Mwauga tutigũikaria ngari Nairobi. Ona ndĩrarirwo horo ũcio ũraumire kũ mũno. Kũragĩtuĩkire nĩ mbunge yahĩtũkirie ya kaunti ya Nairobi. Mbunge kĩrĩa ĩrahĩtũkirie nĩ kĩndũ gĩgĩtwo Tariff and Pricing Policy. Right. Ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa watho wa County Government Act section 120. Ĩrĩa yugĩte atĩ thirikari cia county itanahĩtũkia watho wa finance bill. Ikorwo cina Tariff and Pricing Policy. Ĩrĩa ĩroraga maũndũ marĩa thirikari ireka bei yamo. Nĩguo angĩkorwo nĩ kũheana parking. Ĩkerwo bei ya thirikari kũheana parking ĩyo nĩ ĩkĩrĩte bara, matawa na kĩ. Thirikari ĩhũthĩrĩte mũigana wa mbia cigana thĩinĩ wa gũthondeka ta tuge parking ĩmwe. Kuguo ũcio watho nĩguo ũrahĩtũkirio. Watho ũcio nĩguo ũrauga rĩu atĩ thirikari irahũthĩra kĩndũ ciringi 520 thĩinĩ wa gũthondeka parking ĩmwe. No ti kuga atĩ thirikari irarĩhia parking ciringi 520. Kuma hau nĩguo rĩu finance bill gũthondekwo. Na no njĩre mũikari wothe wa Nairobi na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩũkaga mũciĩ mũnene wa Nairobi, tutirongerera magoti ma parking kana ma business permit. Ũndũ ũririkane rĩu ningĩ warĩkia hau rĩ, nĩguoka ningĩ ũkĩyũria atĩrĩrĩ, parking ĩno ĩmwe rĩ, no ngĩkĩhũthĩkaga rita rĩmwe thĩinĩ wa mũthenya? No ũguoka na ũige ngari yaku hau Nyox na ũthiĩ wĩke shopping yaku, thutha wa ithaa wehere mũndũ ũngĩ nake eke atĩ aige ngari. Koguo nĩ tũramenya gũcokia ciringi 520 iria tũhũthĩrĩte gũthondeka parking ĩyo rĩ, tũtiranindi atĩ mũndũ oke acirĩhĩre rita rĩmwe. Koguo thirikari ya Nairobi County nĩyo ya mbere gũthondeka Tariff and Pricing Policy. Ũyũ nĩ watho ũkoretwo ho kuma County Government Act ya 2012, hiyo ni miaka 13. Na Governor Johnson Sakaja niwe wa mbere guhota ati guka na agekira Tariff and Pricing Policy. Na riu ni mweke wa andu a Nairobi kuoya document yo ku interact nayo na kugia idea atiriri. Mbia ici tuka kuri hari ciuka kuhuthika atia. Mundu uyu agiuka kundihia undu hindi yo ingitorogaga parking ni 300 kina nĩ 7,000 no hatirarĩ na basis. No rĩu hena Tariff and Pricing Policy. Rĩu nake mwananchi nĩ aragĩa chance ya ku-interact na thirikari akamenya ĩno twĩkaga ũndũ o. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa policy ĩyo nginya nĩ kuonetie ina tables atĩ haha nĩ tũkaga cost ĩno nĩ ya matawa, ĩno nĩ ya kũrogota gĩko, ĩno nĩ ya gwĩka atĩa ĩgoka ciothe cigacoka cikagayanio twina parking 17,000 thĩinĩ wa Nairobi. Gũtwagayania na cost ĩrĩa yothe tũhũthĩrĩte o parking tukona tũhũthĩrĩte ciringi 520. Koguo mũndũ wothe akamenya arĩhagio kuma na watho ũrĩkũ na arĩhagio nĩkĩ. Hi ona kĩũria kĩrĩa tũrorania andũ maroria atĩrĩ to tũkoraga wakorwo nĩ parking nĩ kamburo nĩ ciekĩrirwo nĩ ikoretwo kwa ihinda ciringi 520 karĩ kĩerũ kĩrekĩrwo kana nĩ karaini karĩa gacoragwo mũnene? Ĩno nĩ costing ya kĩrĩa ciothe. Ũndũ ũririkane nginya ona ũgĩũka hau harĩ ona rabi na kĩ na ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa Nairobi thĩinĩ wa CBD especially nĩ ũkuona kamburo iria cirathondekwo na matawa indo thaka mũno na ngwĩciria ona Kenya nĩ mahotete gũkorwo maki-express gĩkĩono kĩao nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo. Koguo ona ũngĩingĩra harĩa bado nĩ ndĩrakwĩra ũkuonio mĩtaratara yothe ngwĩciria item ta 10 ũguo iria cironania nĩkĩ kĩrekwo costing nĩ thĩinĩ wa kũrĩha mũruti wa wĩra, nĩ thĩinĩ wa security, nĩ thĩinĩ wa matawa marĩa mahũthĩkĩte, ũhoro wa gwĩkĩra rami ĩyo angĩkorwo nĩ kamburo ũguo na igoka yerethete. Ũguo na njĩra nguhĩ parking ndĩrongererwo kuma ciringi 300 nginya 520. Parking ndĩrongererwo, parking ĩgũikara o ciringi 300. No na indo icio ingĩ ciothe nĩ business permit, nĩ housing, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe thirikari ya Governor Sakaja ĩrongerera thĩinĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.